Nenda kugeithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mwana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira kiugo giake. Na muthenya wa umuthi turarora uria kuhanikaga rimwe mwihoko witu ukahoteka ni hakinyaga handu mwihoko ukahoteka ona turare na expectation njega maundu magathie mugaru uria turehokaga. Ni kuri hindi maundu mahingicikanaga handu kuhanika uria tureciragia no makahanika mugaru. No ni wega tukorwo tukimenya ati Ngai ni egocithagia na njira yothe na maita maingi maundu makoragwo makiagira riria maronekana ta marathuka. Ni hari undu Ngai ekaga maundu make we na ni tutangihota gutaukirwo, na nikio maandiko matwiraga twihoke Ngai na ngoro citu ciothe na tutiketiranie na ugi witu. Ndenda uhure mbica ya arutwo a mwathani witu Jesu matembea na Jesu miaka 3 mona maundu maingi muno arekaga mari na expectation na mari na mwihoko munene muno ria wa maundu maria gwika. Mundu uyu urahonia arwaru akahingura maitho maitu mumu akariukia aria akuo ni ationgie gwika. Na hindio Jesu ekaga maundu macio no nyende uririkane andu aya mari ndungata cia Aroma ni mahinyagiririo muno ni Aroma aria mathanaga hindio. Uguo ni mari na mwihoko munene muno ati Ngai uyu ni ekumahonokia, ati Ngai uyu ni ekumacenjeria maundu, ati Jesu ni ekuhuthia murigo uria mari naguo. No korwo wathikiriria makeria thutha wa kuona Jesu akiambwo na akiuragwo na matiamenya woro wa kuriuka gwake, no wone andu mwihoko wao wahotekete, mwihoko kuhoteka ni wakinyite muthia. Matieciragia ati ni kuri undu ungika maundu magaruruke. Maandiko matwiraga thini kuri Luka 24 kuma muraini wa 19 reke nyambiririe hau. Ni Jesu uratungana na arutwo aria mathiaga Emau marari horo wa maundu uria marahandikire. Maandiko maraiga kuma muraini wa 19 atiriri nake akimoria atiriri ni maundu mariku macio. Nao makimucokeria atiriri ni uhoro wa Jesu wa Nazareti uria urari munabii uri na uhoti wa ciugo iria araragia na ciiko iria arekaga ari mbere ya Ngai ona mbere ya andu othe. Athĩnjĩri Ngai aria anene na athani aitu ni maramuneanire aratuirwo kuragwo na ni maramwambithia muti iguru. Na ithuĩ turehokaga ati ucio niwe ugukura andu wa Israeli makiria mauguo. Riu ni muthenya wa 3 kuma maundu maya mothe mekike. Ni andu mahotekete, ni marari horo wa mwihoko marari naguo, matanya manene marari namo. Ni ndiretikagia ati maundu meguthiu, maundu mekuhana atia. Ni maita maigana wanagia na matanya na magakinya muthia, ukagia na maundu manene urehoka magakinya mwisho ta arutwo aya. No Jesu ni acokire akimariria na akimera ni niĩ ũcio mũragia ũhoro wake. Ndiũĩ kana ũmũthĩ ũraria handũ hotekete, ũraria handũ kinyĩte mwisho, ũraria in past tense, maũndũ weciragia nĩ megwĩkĩka, maũndũ manene watanyaga, maũndũ wehokaga Ngai nĩ egwĩka, no rĩu ũkinyĩte handũ you are not so sure kana maũndũ macio nĩ magekĩka. Warora mĩaka yaku ũrarigwo kana maũndũ macio no magekĩka. Warora ũrĩa gũthũkĩte ũrarigwo kana maũndũ macio nĩ ũkinyĩte mwĩhoko na ũgakĩra. Arutwo aya tureciragia, turatanyaga, turehokaga ati ucio niwe ugukura andu a Israeli. Riu ni matuko matatu kuma riria akuire. My brother, my sister, ndiũĩ kana wi hau he matanya wari namo ma wĩra, ma biashara, ma kĩhiko, ma mathomo, motungata na ni mahana ta makuĩte. Uramarora uraria in past tense, uraria horo wa matanya wari namo, uraria horo wa mwihoko wari naguo, kirigiriro wari nakio na riu nigithirite, kihana ta gikuite. Ngai witu ni ariukagia mwihoko. Ni ukaga gakwira hau ureciria ni kuhotwo urahotirwo, ti kuhotwo ni kuhotana urahotanaga. Hau ureciragia ni wate ti gute, ni kuongerereka urongererekaga. Ni kuri Ngai wikaga maundu na njira ya mugaru. Riria wakinya mwisho waku agoka akariukia mwihoko waku, agakuhe kirigiro kieru, akambiriria fresh nawe no kono tani wake thino wa muturire waku. Ndukamake
Ngai uri uretikiririe maundu macio mahanike no age kumenya tondu we limited thini wa mwiciriria waku no ekaga maundu manene riria turonekana ta turahotwo ciana ciake ihotanaga riria irahotwo maundu monekanaga ta marathuka riria maragira mwihoke no thii na mbere kumucuthiriria uhotani wi mwena waku reke tuhoe ni twagucokeria ngatho mwathani Jesu ni undu wa gutwariria mwihoko witu wanakinya muthia mwathani tugakinya handu tukahotwo tarutwo aya mathiaga Emau ni mari na matanya na mwihoko wa maundu manene ukiekire no maugaga ni ukuite no matiamenyaga thini wa gukua gwaku ni kuhotana wahotanaga teithia my sister uria muthenya wa umuthi uracakaya na my brother uria urarira maririkana vision mari nacio na iroto nene mwathani na ihana ta ciathirire we otelagia ciana ciaku riria maronekana ta marahotwo twika wa kumateithia mariukirie mwihoko no monie ati you are in control na maundu mao no mariagirira twaguteana ni twagucokeria ngatho gutwariria thini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia amen amen Ngai akurathime na Ngai agwike wega nindacokia ngatho na ndake na muno ndu waku kunyitana hamwe nanie wikirathimo rathimo ni Ngai asante sana thank you muno ni ndu wa message ciaku comment ciaku ona ni thank you ni ndu wa gushare message ino itwike kirathimo ari mundu ungi thank you muno